Icera-inĩ rĩake ithũĩro-inĩ rĩa bũrũri kaunti-inĩ ya Kakamega na Vihiga, President Ruto nĩaumagaritio nĩ atongoria matiganĩte, kũrĩa hĩndĩ ya icera rĩrĩ eranĩire atĩ thirikari nene nĩ kwĩrĩra mũrigo wa kũrĩkia waki wa thibitarĩ wa kaunti ya Kakamega, ũrĩa warĩka ũgũtuĩka wa ribaro gĩkĩro kĩa level 6 kuma gĩkĩro kĩrĩa ũrĩ rĩu kĩa level 5. Sasa huyu ndugu yangu Baraza ya kwamba sasa hii hospitali kwa sababu ni kubwa aniwachie, inatoshana na mimi, nitengeneze, nimalize, ndio watu wa Kakamega wapate hospitali level 6 ambayo itashughulikia mambo ya matibabu ya watu wa Kakamega na Western Kenya. Thutha wa kunyitanĩra na etĩkia a kanitha wa African Divine Church, President eranĩire ciringi milioni 300 cia waki wa thoko icigo-inĩ itiganĩte mwena ũyũ. Hapa kwenu tumeweka karibu milioni 300 ya kujenga masoko. Ndio mkitoa mazao yenu shambani, mupeleke mahali kuna storage, mahali iko cold room, mahali ya kufanya biashara, na kuna stima na kuna maji. Oho, President no ateterithitie waki wa nyumba cia raithi mwena ũyũ kumana na unyihu wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. Kama kuna kaunti ambayo inahitaji mpango wa manyumba ni kaunti ya Vihiga, kwa sababu Vihiga ndio mashamba imekuwa madogo sana. Oho, President no eranĩire ũteithio wake harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe iria ikwamĩte nĩ ciarĩkĩrĩra. Tumekubaliana priorities ya mambo ya maendeleo ya Vihiga. Tumekubaliana maneno ya mabarabara. Kuna barabara zilikwama hapa, nimezikwamua zote. President Ruto atirihĩte icera rĩake ithũĩro-inĩ rĩa bũrũri rĩrĩa atanyĩtwo kuoha thabarĩ erekeire bũrũri-inĩ wa Qatar icera-inĩ rĩa kĩwĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.